Rĩrĩ bunge ya kĩbũrũri ĩtanyĩtwo gũcokia cira wa kĩgĩna kĩa NGCDF igoti-inĩ rĩa gũcokia macira. Bunge nĩ mathiĩte na mbere kũmenereria itua rĩa igoti gatano ga kiumia kĩhĩtũku, makiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ na ũguni mũnene matũũra-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Ndindi Nyoro ũrĩa ũkũgeneire mũrunawe wa Kĩeni Njoroge wa Wainaina mwena wa Narumoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arauga wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF ũkinyũkithĩtie bũrũri matĩna maingĩ gũkĩra rĩrĩa gĩtarĩ kuo. Tarĩu Kĩharũ nĩ ũĩ primary citũ ciothe tondũ Kĩharũ no ta Kĩeni nĩ nene mũno. Primary citũ ciothe kũhĩtũkĩra NGCDF twathondekire ciothe ikĩhana academy ciothe nĩ irĩ tairo gũkũ thĩ wĩra wa NGCDF. Wĩra ũngĩ wa NGCDF nĩ atĩ andũ arĩa othe makoretwo magĩthiĩ day schools Kĩharũ marehaga ngiri. Mũrigo ũyũ ũngĩ wothe CDF na tũkongerera nini here and there mũbango ũkarũgama ciana ciothe igathoma. Rĩu ngakĩũria maũndũ marĩa mothe CDF wĩkaga mangĩehera andũ arĩa makũgirĩka mũno nĩ andũ arĩa tũrũgamagĩrĩra. This is a self-correcting program. It has got its own benefits, and I'm even very sure that even members of the judiciary, some serving even now, are beneficiaries of this fund. If they are not beneficiaries, either their neighbor, their brothers, their cousins are beneficiaries of this fund. Erĩ aya makĩũria igoti kwamba gũkuruhanagia mũingĩ matua-inĩ ta maya mũira matuĩte matua kuona nĩ marahatĩka ũthii wa na mbere matũũra-inĩ na njĩra nene. Tarĩu ithuĩ nĩ twakĩte irathi 80 kĩrathi gĩthiru na kĩrĩa gĩgũthira thutha wa mĩeri ĩrĩ tũraka irathi 80 in 2 years. That is a big number. Mecirie kana mambe marore ũhoro ũcio rĩngĩ nĩ tondũ niĩ kuma harĩa ndĩ ndũgamĩte ta mũmbunge. NGCDF kaingĩ onekaga tarĩ ya mũmbunge no NGCDF nĩ ya andũ a Kenya. Na harĩ ciĩgiĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa wonekete kwambatĩra kuma kwa ũmbũkate president na mũnini wake matiraiguana na gũcũngĩrĩria mĩahũ ĩtiganĩte. Tũkĩhoera maũndũ marĩa tũhoyagĩra ma mũndũ kĩũmbe tũkaririkana bũrũri witũ, bũrũri wĩhande wega, bũrũri ũthiĩ na mbere tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Narumoro Kĩeni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njeta Kamau wa Mwangi.